No turathiĩ na mbere na tabarĩra yarĩ kĩngũtarĩ gĩkũnjo nĩ kĩa ũgima wa mwĩrĩ na mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ciĩgiĩ mũrimũ wa typhoid ũrĩa ndagĩtarĩ akorwo agĩtarĩria atĩ mũrimũ ũyũ wĩingĩraga na njĩra ya kanua na kĩrĩa watuĩka atĩ nĩ warĩa rĩu ningĩ gĩcoka gĩkaumĩra na njĩra ya kĩoro na cycle ĩyo ĩkoragwo ĩgĩthiĩ ũguo kuma kĩoro nginyagia kanua. Na rĩu ndagĩtarĩ mbere ya tũikĩirie tũkwarĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ treatment. No mbere ya utaririe reke ngoro ngitaririe mwiroreri haria angikorwo agigukora dagitari akoragwo Doctors Plaza na Doctors Plaza Eruiro na ukumukora ground floor dawa line ungikorwo kenda kwaraniria nake na njira ya thimu na namba yake ya thimu ni 0721541340 na ukorwo ukimuria kiuria o giothe ni ukorwo agicokeria ninge ungenda gukorwo kiraniria na ithwe kuhitukira Facebook page to na ukorwo kigira theini wa Facebook page yaku ukoro ugietha page itagwo reke ngutare ukoro kiandika kiuria giaku hau thutha waku like page iyo na nitukoro tugigucokeria dagitari tutaririe wega uhoro wigi treatment kana kurigita kwa murimu uyu wa typhoid to tugire murigitan muthondekanire wa murimu uyu wabagiriria mbere ya guthuthurio na ku make sure ate pio kiria turathondekane ki ni typhoid Thutha wa mũndũ kũmenyeka nĩ typhoid nayo, maũndũ marĩa marumagĩrĩra nĩ treatment. Na reke njuge mũrimũ wa typhoid nĩ mũrimũ ũthondekekaga o wega. Ũhetwo ndawa iria ciagĩrĩire na mũrwaru acinyuĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Na hau nĩho ngũtaragĩria ndauga ndawa nĩ mĩthemba mĩingĩ na rĩngĩ nĩ itiganaga kuma region to region iria effective tondũ ndawa ici rĩ nĩ irĩ kĩndũ gĩtagwo resistance. Nĩguo. Na resistance ĩkoragwo ĩkĩminia atĩrĩrĩ atĩ ndawa ĩno yaheo mũrwaru ng'ania ĩkaruta wĩra ena mũrimũ oro ũcio. Twahe mũndũ ũngĩ arĩ ona mũrimũ oro ũcio ĩkaga kũruta wĩra. Ĩyo nĩyo twĩtaga antibiotic resistance. Nayo antibiotic resistance yũkaga nĩ kĩ? Maita maingĩ antibiotic resistance yũkaga nĩ tondũ wa ndawa kũhũthĩrwo ũru. Na kũhũthĩrwo ũru nĩ kuga atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa tũrauga nĩ ũrahũthĩra ndawa ũru, ĩkoragwo ĩkuanĩte tũmaũndũ tũigana ũna. Ũndũ wa mbere, nĩ kũheo ndawa ũkerwo ndawa ici rĩ ũgũcinyua thikũ 10. We rĩ ũgacinyua thikũ 3 ũkaigua nĩ wahona. Watigana nacio. Tondũ antibiotic ũrĩa ciĩkĩte rĩ by their own nature. Hĩndĩ ĩrĩa ĩraruta wĩra nĩ ĩkoragwo na effect ya very high kĩambĩrĩria-inĩ. Ũguo nĩ kuga ũrwaru ũrĩa uma naguo mũnene rĩ ũkaga ũharũrũkĩte very rapid within the first few days. We ũkaigua nĩ wahona. Nĩguo. Na tondũ rĩngĩ nĩ ũraigua ĩgĩkũnogia na tondũ ndũraigua ta hena gĩtũmi gĩa gũthiĩ na mbere na nĩ wahona ũgatiga. Ũgatigana na dose. Ũndũ ũrĩa hakoragwo hahuana nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo waigua wega nĩ tondũ kĩrĩa tũreta bacterial load, mũrigo wa bacteria. Bacterial load ĩrĩa uma nayo rĩ nĩ yaikũrũka na ihenya mũno tondũ ũguo ciĩ nyingĩ nĩguo ikũhũrwo na ũingĩ. Nĩguo. Igatigara tũnyamũ tũnini tũrĩa we rĩu ndũratũigua hĩndĩ ĩyo ũkaigua nĩ wĩ mũhonu. Haya, rĩu ndwagĩtiga kũnyua ndawa. Nĩguo. Tũu tũnini tũgũtigarĩte ndũĩ twĩ environment ya ndawa iria ũranyuĩte the first few days. Nĩguo. No dose ĩyo rĩ ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa thakame rĩ ndĩiganĩte gũtũraga. Koguo rĩ bacteria icio igaikara thĩinĩ wa environment ya ndawa ĩyo ĩrĩ sub-therapeutic nĩguo tũmĩtaga. Ũguo nĩ kuga dose ĩyo nĩ sub-lethal ndĩrahota kũraga bacteria iria. Ũrĩa cigwĩka na nĩ ũndũ common in nature bacteria icio cika develop ũhoti wa kũresisti ndawa ĩyo tondũ nĩ kũmemio ciramemio. Ũguo rĩrĩa ũkũmĩnyua rĩngĩ itigũkorwo ikĩona na rĩu ona wanyua dosi nene atĩa tondũ nĩ wacimemirie no ta ũrĩa reke heane ngerekano ya rĩrĩ mũndũ angĩikara agĩkwĩraga atĩ nĩ ngũtheca na itimũ rĩ ĩ gũkũmemia na itimũ ũmũthĩ rũciũ oke ũrĩa ũgwĩka rĩ ona ĩ ndũgũikara o ũguo
de nyoko ihariria ugucaria ngo uikarage nayo nigetha riri akumemia ri nayo ukamwonia ki ngo toni akuheire mweke wa guikarage kumemagia toni wona haha kuri hindi ari kinyeke ate aguthece niguo koguo we ugucaria mechanism ciaku angigatwe itua riu ri ugako wi hariria niguo bakterio nacio niguo ciikaga ne ikinyaga handu Sika menyera leto ndo wene go chimemia rash memia na gatawa kau ikamenyera riwo na hedire go kana dawa dos ngima ile yagireire ndo ndo gashika niguo icio ni cicitago antibiotic resistance riwo motino okaga haha no igwa bacteria ici ni cia typhoid ni cia develop antibiotic resistance bacteria eo hedire urikinya nayo mi transmit hari mundu ungi Eto do ne tugira muri mono wako watani onajira yake oroya yome matugumo na so on. Modo shi wamu transmit la muri mwa typhoid wa bacteria iye shina resistance ya dawa. Ogo ne kugona ake ahe o dawa ili ya wewa heto kiluta wira diri udo kumweka. No anyita. Leo ya bacteria ya umu hari mudu umwe ethi hari uyungi ethi hari uri ungi then wa population yeo haga koro riu hena population ya sample ya do resistant hari dawa ina niguo na nikori go kugaga dawa ici ni itiganaga kuri dawa iraruta wira githurai no uma githurai uthie kundu ta thika wa koro dawa yo ringi iraruta wira depending na pool ya do aria meko pool weyo na resistance profile sia leure dauga jiremo yako huthira dawa uru ni kunywa ukaga ukinyaneria kunina dose tondureya wiragwo nine dose ri ngwiciari ni ura understand ukoragwo wiragwo nine dose nigetha tu bacteria turia tunini tutaratu maigwe murwaru ri tukinyerwo tukinyerwo ginya otorya wonaga twakinyerire Al-Shabaab ginya kwa Somalia niguo ona ithu igakinyerwo na ndo ginya tukai eradicateo riu hindi yo ni wahona niguo na wahona hari we na watiga gukorwo ri karia na uri karia wa bacteria sina sina resistance sina resistance niguo haya jere wege yakuhuthira dawa uru ri haria bere gugete wa kuhe tuta ta ciathi ko 10 we wanywa ithatu no no uheo ciathi ko 10 na wero unyuage dawa imwe rucine ne rege waine ire gere kano weri otue nduri nyuaga rucine ukwenda unyuage ciere hwaine nikore ndu mati wa mamu thebo kana depend by the way na ne uko dependaga na side effect ya dawa tondu hota gukorwo ringi dawa yo ri tuge iri ngerekano ri mundu anyua ri ringi ni aracunga na ni wero nyue mu rucine ne mu hwaine leo wanyua rucine ri ugacunga ukaga gukenio ni muthenya ucio ukona ah handu handinde ngijuka ri ndinyue ciere hwaine na ndingi ni mekaga uguo ndagitari tondu he mwanake wiriga gutwarwo thibitari na kiara guthitwo ni hurubaru gikahana kari thita athia heo antibiotics thutha wa thiku igire orio ka no aranywa dawa ugire ona ni anini ri asinywire na thiku igire dawa ciari cia kiumia kigima leo ne hakorogo hena bata muno gitumi kire gitumaga dawa cibangwo uria mundu eragwo munywire ri o dawa ni hari gitumi no ngithie mugaro na gitumi kiu no nehe okuhitiria we mwene no hitirie population ile ya wewe ikaraga ni wega mundu understand hindire urero nyu antibiotic uria kwagireire to we wiki uregitira uragitira ginya aria magutirukeirie ni undu wa antibiotic resistance leo gukiugaga ati jire wege ya kunywa dawa uru ni kwaga kurumirira uria mutaratara wa dagitari wa wero nyu embo rucine ne mohwaine eka uguo tiga gucinywa ciere rucine na kana ciere hwaine kana ciere ugacitukania muthenya haratagatinyo kagareke ndicinywe cio ku ne kuhitia na ndingikorwo e effective na ndingikorwo e effective ndigukorwo e effective even anything no itume usafe side effect utange safire tondu wanywa ciere hamwe uria weka ni wongerera possibility ya side effect kwionania odoge odoshio ge wajiro gwenda gutariria muthikireria na mwiroreri ni ate rege ni uguthie thini wa pharmacy kana thibitari ukero dawa no ri unyuage imwe maita matatu o muthenya hau ri hena issue maita meri issue ya bere ri
kwaja muno muno cire burugutori ni kuri mundu unyitaga tondu madadirari horo wa maundu tuonete acoka wa muria ndawona waninire agicoka gukuonia ri itigarite nyingi muno ukamuria kotanyuaga uria tweriwa iyo hehe ni nyuaga o muthenya maita matatu o muthenya na warora ndawa iria itigarite ni nyingi muno ugituiria ri ugakora anyitaga burugutu akamatinania maita matatu akanyue mwe muthenya wothe etondu akirirwo imwe maita matatu Noona ne komine. Ucio ni kwaga agire omenyo. Communication breakdown. It's a communication problem. Todo either ori uramwira kana uyu uranyita kanyita uri gutagireye. Undu ucio ngire still andu mahitagia ri. Ni waigwa werwo unywe imwe maita matatu. Ndetukiuge ni wanyita wega. Nduratinangia. Todo ni werwo unywe imwe maita matatu ri. O muthenya ri. Muthenya waku uigana atia. Kiu nikio kiuria. Niguo. Kuri mundu muthenya wake ikinya thaigire toro koguo ri agayanagia dawa iyo space iyo akanyua dawa icio kana ukirire tha ithano na ukirire tha ithano ni uranyita niguo kwa especially mundu emurwaru muno ri ngi ni gucererwo ni gukira ha ndenda gutariria atiriri hindi iria ndagitari akwira unyue imwe maita matatu arakwira woe muthenya waku wa mathaa 24 Utigithanure na mathaa. Utigithan oga equally. Ugo ni kuga dawa yagirwo ni kunyuo imwe o thutha wa mathaa manana. Niguo. That's what it means. Werwo unyuage imwe maita meri. Ni muthenya waku wa mathaa 24. Oga ni maita meri. Ugo ni kuga ni imwe o thutha wa mathaa ikumi na meri. Werwo unyue maita mana oro uguo woe 24. Ugayanie na maita mana. Ucio niguo munywire uria wagirire. Niguo. Wa dawa uci utegucithukia na nikio wonaga ringi mundu emurwaru muno ri minywere ari to haya dawa ri ndungiheo dawa icio gacinywere muci mundu ni kuadmit wa admitagwo nigetha nurse ni ari gukiria ona witoro ithaa ria kinya ria kunywa dawa agokaga kuhe hau githomo kiu kina bata muno tondu niho muno harehete antibiotic resistance tondu andu matiandacanaga werwo imwe maita matatu kuramini atia na riu ona thiini wa githomo kiria tuthomithagia turathomithia thikå ici rä nä tå mathomithagia kwaga kwä murwaru unywe imwe thutha wa maita matatu tå mwä raga unywe imwe o thutha wa mathaa mananaguo every 8 hours thengiu må no ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩu watũthomithia nĩ twakorwo tũgĩthoma maũndũ maingĩ mũno ũngĩkorwo ũrĩ na kĩũria ndũrĩ mũhingĩrĩrie mwĩroreri namba ya ndagĩtarĩ ya thimũ nĩ 0721 541340 no mwandĩkĩre sms ona kana ũmũhũrĩre mwaranĩrie ũngĩbatara gũthiĩ kũmuona akoragwo dawa line na dawa line ĩrũirũ doctors plaza ndagĩtarĩ Ni ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathire ofio na tũtiĩhota gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ngeciria atĩ ciũria iria ciothe tũtacoketie tũgakorwo tũgĩciarĩrĩria tabarĩra-inĩ ĩrĩa ĩngĩ tũgũgĩkorwo tũgĩka mwĩroreri nawe ngagĩkũria atĩ ũthiĩ na mbere kũnyita itemi thĩiniĩ wa kwĩrorera tabarĩra cia Gĩkũyũ TV na ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũrenda gũkorwo ũkĩnjĩra thĩiniĩ wa Facebook page no ũkorwo ũgĩcerera Facebook page yakwa nĩo reke ngũtare ũlike ũcoke wandĩke kĩũria gĩaku hau Thank you muno, ginyagia next time. Bye bye. Nijitago wajiru wa maura.